the spiritual part, sure. The emotional part, right. Which is also another problem. Yeah. Ko tutikorora ugima wa mwiri ni ugima wa the whole body. True. Holistic, tugaga holistic treatment. True. Yes. Na ndirerwo terere mirimu mingi murathondeka yumanite na depression. Yes. Mundu agatuika ni orire ena mathina nginya akoria mahindi make. Ni undu wa gutuika depressed. Marimu ta meicukari. Yes. Kuhaica gwa thakame. Yes. So anyway, kohana atia? Gutire na oru, ni twauga thank you Ngai ni kona new year. Right. 2024. Yes. Yes. Ihuruta cihurite kwanyu kwina cihuruta? Kwina ihuruta. Ciria to spring kana niki? Ona ndiramenya riu ndirarigwa tiriri ndona andu makirana what is the sign ngona kuri hindi kweragwo tugikura cihuruta ni irehagwo ni ngaragu kuri angi marauga cihuruta ni irehagwo ni cihuruta to ni cia white iroka kwina peace. So andu mariona utauku wao mena different perspective about it, but ni no gukena ndiragikenaga kuona tuhuruta twa white tuingi. I did not think about it on that angle, but yes. Ne gwiciria horo ayo muno. Kwanyu kuhana atia? Kwitu ni kwega. Right. Haria rwaka. Right. Ni kwega pio. Mucaga kanitha kuu ni majira nginye ngeithi. Right. Ndio mathikiririe muno mageterera kuigwa uria tukubohorwa maundu ma maitho. Niguo. Ini. Karibu sana. Ndenda gukunyita ugeni ndagitari witu nigetha ndimuherwo tharwa gukugeithia. Etagwo Jacinta Waithera na ni ndagitari wa maitho. Ana toria gukwirite hau kabere ni egutwira uhoro wa thina wa maitho. Na muno we are going to dive thina uyu wikuo wa andu mena maitho matune maitho ni matunihiriire muno andu amwe mara no kwina mathina maingi kuria marua ni korogwo kuria ngerauga ni andu aria ngamerorire na kanyamu karia au mundu ni atuikire ndagitari na nikio wi haha ndendo mageithie kamera iria imbere ndagitari umerere itwa ria ku tungataga ko na nigetha twambiririe kwa maritwa njitagwo Jacinta Waithera Murimi na ndutaga wira haria Lion Sight First Eye Hospital ndi ndagitari wa maitho na ni njikaga also cataract surgery na currently ndi haria Village Market ni tukoragwo na branch hau twithini wa MP Shah which is our brother hospital na ni gitaga maitho na currently hena thina ucio urauga wa kiria wa conjunctivitis na niguo turaona most of the time nginya kuria main hospital nitukoretwo na cases nyingi muno na ni undu like in Mombasa ni kurari na an outbreak of it tondu iraumite Tanzania igoka Mombasa. It's a viral infection. It starts as a viral infection and then it graduates to become a bacterial ni undu wa kuhutia maitho. Ona ikiambiriria yambagiriria a very red and teary ni undu gutindo gita maithori ugekora ni urahutahutia maitho all the time. Kwa moko tondu ti matheru ugekora ukiintroduce infection riu nikio kanja kugia riu giko kirauma thiini wa maitho. Na nikio rona government ni irasisitizaga muno ati anytime wambiriria kuigwa the tearing na wambiriria kuona maitho ni marambia gutuniha ndukahutie maitho na ndugatinde ukigiritha wega ni gutindo githamba maitho tondu moko maitho na moko tondu moko ni mo mararehe the infection into the eye. So if you leave it utige gutindo ukihutia maitho kana ugethambaga uthio frequently it should no ithire a wiki ona kuhuthira dawa ona dawa it should be self limiting. Ndete twambiririe the basic ya ritho tobe to understand ritho niki ritho rionaga atia how do we take care of ritho na ritho rikoragwo rithondekekete atia rikoragwo na parts cigana hihi ndieka producer witu muthie na ritho but you can start explaining ni kwambiriria gutwira ritho ugima wa ritho ni kuga atia ugima wa ritho the main aspect kuga horo wa maitho the main thing na ritho ni kuona koguo uria tugaga kanua ni kwaria kana kuria na kumeria you know do maitho the main thing ni kuona koguo ona riria tukurora uhoro wa maitho turoraga ni urona wega koguo hau niho turoraga okorwo ritho riu ritirona wega riraga kuona wega niki koguo kirora ritho ni tuonaga maundu mangi tari manini no ni maitho maitu health ya maitho maitu yambagiriria kuma lashes butu na eyebrows butu na eyebrows tondu riria ukugia infection ye no na butu ici okorwo nduri na butu ici urituraga na maitho me very dry na ugakoragwo wina infection all the time. Are you for real? Yes. So do she start from the lashes yenyewe ni ile glands iteithagia kuruta maguta maria mateithagia tears ciaku cikorwo adequate
otherwise gutingire na glands icio no na mai ta maya tears ciaku ingĩflowaga every time o hindi uri witikaga maithori uguo koguo lashes ici nĩ ire maguta maria manyitagĩrĩra mai maria me maithori-inĩ makahota guikara maitho-inĩ koguo o every part o kindu kiria ki ritho-inĩ nĩ kĩrĩ wĩra wakĩo riu koguo lashes ici cingĩtuĩka cingĩgwa nĩ ũguo nĩ kũrĩ thĩna ũkaga na mũndũ gũthira lashes njuĩrĩ ici ci haha na nginya nĩ gũthiaga andũ magekĩrwo new lashes nĩ ũndũ wa it is very important nĩ irendekana cikorwo hau mwĩrĩ-inĩ atĩ ũngĩcingĩthira ũngĩtũraga ũrĩrĩte maithori yes ũngĩkorwo na thĩna ũcio wĩtagwo dry eyes ũtindagwo gwĩta maithori kana ũgakorwo wĩna very irritated eyes all the time ici tũcoraga nacio icio tũcoraga every time nacio ciĩkaga atĩ ici nĩ ciake ici nacio onacio nĩ cia kũnyita kĩrĩa nĩ cia kũnyita mainly icio nĩ citeithagia hĩndĩ ya surgery nĩ ũndũ wa gũtũhe location na all that but onacio nĩ citeithagia na dust kũnyita dust ĩtanakinya maitho-inĩ nĩ magnet koguo nĩ cinyitagĩra nĩ protectaga mũno nĩ gũteithagia nĩguo ndũkagĩe gĩko kĩingĩ maitho-inĩ koguo tũkĩambĩrĩria na maitho tũkwambĩrĩria na kĩ na lashes na butu ici tũcoke twambĩrĩrie nginya na gĩkoni gĩkĩ inda tati ũngĩkorwo gĩkoni gĩaku nĩ gĩikũrũkĩte mũno nĩ thĩna ũngĩkorwo gĩkoni gĩaku kĩ igũrũ mũno atĩ ritho rĩaku rĩtira blink wega nĩ thĩna nĩwanyita koguo lids nacio nĩ ikoragwo na kĩndũ kĩrĩa nakĩo cirutaga wĩra tondũ ũngĩkorwo ũhingĩte ritho mũno nĩ ũkoraga ritho rĩthia rĩgakorwo very weak nginya kuona ndũrona wega alafu ũkonaga andũ magatinda moete kĩongo igũrũ nĩguo akahota kuona wega iyo igathiĩ igakorwo a very big problem nginya vision igakorwo ĩnjũru na nĩkĩo wonaga tũngĩona mwana wĩna thĩna ta ũcio atĩ kĩrĩa ikoni gĩkĩ kĩ thĩ no mũhaka mũrehe thibitarĩ ndũkone tarĩ ũndũ wa kawaida egwĩkwo atĩa thĩnjwo nĩekagwo surgery agekĩrwo ga shunt karĩa kanyitagĩrĩra nĩguo rĩtige gũka every time rĩroka thĩ na ĩkorwo controlled in a way ĩkahota kũ blink to gũikara ĩtakũbucia tondũ kũrĩ makorwo na mũrimũ wa kũremwo nĩ kũ blink nginya kũremwo nĩ gũbucia kana magacererwo nĩ gũbucia ũcio naguo nĩ thĩna ũngĩ koguo mathĩna maya yambagĩrĩria hau tondũ rĩu ritho rĩrĩ rĩngĩaga kwĩhinga wega rĩrĩa ũgũkoma nĩguo maitho maku mahotaga gwĩthondeka nĩ ta kũrejuvenate rĩu gwĩtheria na nĩkĩo wonaga kaingĩ ũgĩaga matongo kĩroko tondũ ũtukũ-inĩ maitho maku makoretwo magĩkatia magĩtheria na nĩkĩo andũ arĩa makoragwo mena thĩna wa gũkoma na nĩguo ũhoro wa depression nĩ marehaga thĩna wa maitho mũrwaru ahota gũka kĩroko ndĩmuone ngamwĩra ndũnakoma wega kanjũra wamenya atĩa ngamwĩra maitho maku makĩrĩ very red nĩ maronekana ta mũndũ wĩ mũnogu na nĩ kĩroko koguo nginya gũkorwo ũkomete wega nĩ thĩna ũngĩaga gũkoma wega nĩ thĩna tondũ maitho maku magũkorwo me manogu mũno ũgĩũkĩra kĩroko nĩ matune na nginya no ĩtũme maitho magakoragwo me irritated ũkaigua gwĩthua na nginya ũkaigua ta wĩna mahuti hĩndĩ ciothe koguo nginya maitho kũhota kũhingĩka piũ nĩ kĩndũ tũroraga mũno ko mũrwaru oka ũkamwĩra hinga maitho ũkona nĩ karatigaraga ka space haha ũkamwĩra aca hena gathĩna no mũhaka tũrore ũhoro koguo andũ aya makoragwo magĩkoma ũkona ndahingĩte ritho no thĩna nĩ gathĩna tondũ rĩu okorwo ritho rĩu rĩgũikara open rĩhingũkĩte ũguo ũtukũ mũgima no ũcio nĩ thĩna tondũ ritho rĩu rĩrendekana rĩkorwo rĩhinge rĩhote gwĩthondeka gwĩkĩra maguta thĩinĩ reke tũgĩthiĩ na mbere tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra mathĩna ma maitho na mũno mũno ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩjoel kana tũkĩarĩrĩria mũno thĩna wa maitho maya matune mokĩte maumĩte mwena wa Mombatha but before then tũkwenda kwamba kwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ ritho nĩ kĩ na nĩ wakĩigua butu nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na twĩra atĩrĩrĩ ritho do you know ritho nĩrĩo rĩtũmaga I think ritho nĩrĩo rĩtũmaga ũkĩre wĩkĩre nguo ũrĩe tondũ no no hingĩte ritho gũtirĩ kĩndũ ũngĩona and it's like ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa nĩ mũnene mũno ngakwĩra nĩ tũranyitanĩra nawe thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya twĩ live na nĩho thiaga na mbere na kũhoya angĩkorwo nĩ ũratuona kindly ĩka ũhoro wa kũhunjia ũyũ mwega na nĩgetha mũndũ wanakorwo na thĩna wa maitho agĩkorwo mũndũ kũhona tondũ rĩrĩ wakĩrorera wĩ wiki na ndũrĩ na thĩna wa maitho ũrarega gũshare nĩkĩ Facebook live share na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na andũ aingĩ nĩgetha ũhunjie ũhoro ũyũ mwega wa maitho ndagĩtarĩ akĩrĩkĩrĩrie nĩ egũtũthondeka na twĩre harĩa tũgũkorwo tũkĩmũkora ndagĩtarĩ ndĩrona producer witũ nĩ atwĩkĩrĩra ritho na hihi no twambĩrĩrie rũgendo rwa gũthoma ritho nĩkĩ na rĩkoragwo rĩ consistent of kĩ nĩ ũrakĩona anatomy na no ũkorwo ũgĩtũthomithia ritho rĩkoragwo rĩhana atĩa rĩu ndĩtwarĩkie ũhoro wa butu
Riu haha riu twathie ritho rĩenyewe mwena wa thĩinĩ. Ukirora pio he handu handikitwo cornea. Cornea niyo ya mbere pio ihaha thi. Haha. Yeah. Yes. Cornea. Cornea. Ino gaka ka mbere. Gakothi ka iguru. Gakothi ka iguru. Right. Ungindora kuma mwena-ini uguo ni kuona hena kanyamu kahana ta kadome. Yes. Kahanaga uguo. Getagwo cornea. Riu cornea ni very important tondu cornea niyo iteithagia uhote kuona haraihu. Ni iteithagia muno na vision. Ikoragwo 90%. Iyo niyo ikoragwo like 30% vision yaku icontributagwo ni nyamu igwitwo cornea. Right. Riu ni kuri mirimu mingi. Another kindu kiria muno andu maoyaga for granted uhoro wa cornea iyo no na riria ukwaga gukoma riria uguthigitha maitho na riria ukukorwo na injury ritho-ini kindu kia mbere kiria gikuprotectaga ni cornea iyo. Koguo cornea iyo ingigia gathina kanini nginya gu crack na ni crackaga ni undu wa kwaga gukoma wega. Nginya gutinda computer-ini utheri-ini muingi ta uyu ukaiguaga andu ni mara complain maitho makwa ni maitaga maithori hindi ciothe ndathi gutheri-ini maitho magakorwo magita maithori ni cornea ikoragwo very irritated nginya kanjiriria gu crack. Okay. Riu kindu kingi tukorwo very cautious ni ati cornea ino ingihitukio irendekana ikorwo clear ta mai ma me haha. Ingigia kathina kanini ni thukigia vision yaku igakorwo ndirona wega. Koguo nayo ni koragwo very sensitive tondu ni ri nerves nyingi muno. Koguo kindu kingi githie na mbere ta kironda kingiuka hau he cornea iyo ni ukoraga mundu akigia nyamu twitaga corneal opacity. Koguo nikio njuga atiriri ungikagia injury ya ritho kana uge ritho ni riagia na ni rimwe na nona ni riakorwo red all of a sudden ndugakona ihenya ria guthi kugura dawa. Wahota kugura steroid wikire ritho-ini riu na riu ritho riu handu kunina githina kiu ikorwo ni kironda ki hau arafu ikorwo worse nginya tume ritho riu riturike. Koguo tugaga atiriri ungikorwo na ritho ri red onokorwo ni kuringwo onokorwo ni kindu kambe guthi kugura over the counter dawa na okorwo wi kundu theinie muno ona kindu ungigura ni antibiotic peke yake. Ona kabogure antibiotic weterere riria ugathi kwi ndagitari kana uthambie tu na tumai tuhehu wone kana ruo ru ndio guthi rugithiraga uthie kwi ndagitari akwire wega thina niki tondu kwi dawa ya ritho njuru he dawa tondu nduri uramenya niki thina tuge okorwo injury iyo ikosetwo ni kindu ta muti ucoke uthie woe steroid ritho riu ni riora. What? Yes. Koguo tugaga atiriri ndugakorwo na ihenya especially trauma kiria gutihio ni kindu kana gukorwo wina infection nginya andu aria amathia andu aria makorwo migunda-ini urathirio guo thara-ini thara irakuhituka uguo ugathi hau ugetha gatawa gatari kega ugekira ritho-ini ugiuka kuri nie already ritho riu riritwo thiini nginya riu rigaturika. Nona tundu ta tutu ni tugiragia andu kuhuthira over the counter ona the best tugaga atiri ungiona piu ni urona onokorwo ni ndagitari ya kuu gicagi-ini tumeraga ehe mundu ucio antibiotic peke yake ndukamwikire dawa ingi ehe ona eye drop antibiotic peke yake kana ritho riu rikahurwo tu na tumai nginya riria rihota guthii thibitari na wona ndungihota mutume kwi ndagitari thiku ici ndagitari ya maitho ni aingi muno na ithu twina branches nyingi koguo at least you will get the help. The problem is also ndagitari ni twageire na chemist nyingi muno na maretwo ni marigitari. Yes. Riu mundu ucio urathiaga kuhe dawa ugeciria ni ndagitari na ti ndagitari ni sister ya mundu mwa chemist utigirwo tondu ena thibitari gwa kanjo eta sister yake na sister yake doi, so that is a problem. Atire tureke tondu infection iguthie thiete riu ungithie past iyo cornea na ni kuri murimu ungi uroka thiku ici na ciana cia cukuru in that tunona gutinda magithigitha maitho ritho riri ni riri layers ino cornea ni riri layers ithano. The first layer ikoragwo very sensitive. Unaona ta ngothi itu ya iguru in that watinda ugithigitha ikagia turonda ikahona overnight ikaroruha overnight wakomai ugiuka muthenya ungi ni yahona ugathigitha ringi koguo o utuko ukaform a new layer iguru riu cornea no ri hana shape iyo hana ta mufira wa football itiguo wathi na mbere na guthigitha for a very long time tatuge miaka 5 shape iyo ni cenjagia handu gukorwo ihana uguo ikana ruta mufira wa rugby koguo no igakorwo ina cones tumitaga keratoconus ni murimu muru muno na currently with our uria environment no ituri hana pollution ni nyingi andu ni marethwa maitho muno ni urakora case ino ni irakorwo very common na ni yuragia maitho piu tondu o uria shape iyo yaga gukorwo shape iyo iramanisha ritho riu no riure na ugakora rigiura the kuthondeka ritho riu it is very expensive na ni kinyaga handu nginya no muhaka weterere mundu ungi akue
arute cornea yake niguo uheo cornea yake. I was about to ask that. Ndeciria atiriri ni nguria mwisho. Mundu no athinjirwo ritho ria mundu ungi? Yes, na ni twikagwo what Lion Sight First. Okay. Actually we are the leading in corneal transplant. Ona ni turi mundu akwenda mundu a pledge ritho riake. No riheanwo? Yes, you can. So many people are pledging, even here in Kenya. Okay. Uthiaga ukauga I want to pledge my eye. Atiriria ngakua mukahurirwo thimo. You come and remove it. You know, when we die, our eyes are closed. Yes. So it does not, we don't remove the eye. Tutirutaga ritho. Turutaga kanyamu gaka karetwo cornea. You mean it is that important? It is very important. Thaici list iria iho turoga about more than 1 year list. In that we hena kanake hau gathecirwo ritho gatiri na cornea. Ruga ikaraga uguo getera nginya riria gagakorwo. Gagapledger. Oh Jesus. Nginya riria mundu agakua. Apledgete. Yes, we go harvest. Na ni tuthiaga ithuĩ tuthiaga nginya na ndege ati okorwo ni Mombasa na nĩ no mhaka to harvest within 72 hours. We pay, we go, we collect, tuka collect hau muciĩ tukaikira, we trained our own. Koguo nĩo mathia magatu collectera, maga collect magekira, maga preserve tugoka. Na cornea ĩmwe no iteithie nginya andũ atatu. Wow. With our technology doctors aria twĩ nao. What do you mean? Yes. Cornea ĩmwe heno re tuheaga different membranes to treat different conditions. Oh my God. We have one of the best doctors in Atlantis. Wow. Yeah. Koguo ona niguo tukoretwo try ku advertise and tell people to pledge their corneas. Oh yeah. But you know Africans ni tukoragwo na taboos na ki. But ndieragia kumera atiriri, we just remove the cornea. Ritho riu rigucoka rihumbu as in ndungi notice ona hena kindu kirutitwo because you can see it's glass like koguo ni tagichicio koguo na kangirutwo indo icio ingi ku remain hau na ningi wakua ni wahoria ona most of the time ukionaga andu angi ni mahingagwo. But I think also we need a lot of education ni undu tocio and also exposure ni ukoraga andu tacio ni andu exposed ni andu mana no riu mundu uturite gicagi eritwo baba wanyu ni augire aka guku mburi tikaneko ati ndangirutwo anyway. Teachers ni undu muthaka muno na mwega muno kuigua ati kuri kana kangithondekwo na ritho ria mundu ungi to ni ahuruka. Twathie party ya tuma hau cornea-ini twaingira thiini wa kiria wa ritho hena kindu gitago iris iteithagia mainly the color na dilate na move. Iyo ni iteithagia riria we ukindora uguo kana kwina utheri mwingi iga constrict niguo ukagia good vision Okay. Riria uguthi handu hena nduma dilate niguo riu utheri mwingi ukaingira ukahota kugia vision. Koguo it's more of a sensory ithiaga na the way your body is responding to. Of which ona yo gega ku respond hena murimu ukaga na ucio. Koguo we also look at that. Kindu riu kingi twaririe last time ni horo wa lens. Lens ni utugaga 90%. Iyo riu nayo ikoragwo ina 50% vision. Lens ni kanya muga ka white. Yes. Usually ona koga koge colorless. Everything in our vision ikoragwo colorless niguo guteithia light igaflow all the way from kumaja nginya haria hetagwo retina kuria thutha piu. Niguo image gathi brain-ini. Koguo na lens yendekanaga ikorwo clear. Riria lens itagukorwo clear ni utwaragia horo wayo njereri. Koguo njereri etagwo ni ria lens yaga gukorwo clear igakorwo ina mai maya magatuika ta toshuru. Kumagia makana ta ukona magugua andu moga drona kifi ndokira kiroko ni lens ucio ni thina wa lens 90% koragwo lens ni na muno muno wiguaga ashushu makiuga thiko ici ndokira kiroko nyonaga ta kwina kifi igathira muthenya ukoragwo thiathiite bakora te riua riria ritari ringi muno gifi kibiga kate gigakorwo kinyitite muno koguo kifi giki ni githiaga cataract uria tugire ni njereri na njereri ithiaga ikinyitaga o uria yakura oria rakura no gwithie kinyitaga na no uguo vision yaku ithiaga igithuka. Ugakora mai mari clear igikara after 3 years kana less than that ugakora ni matuika ta iria after some time gakoto ucuru koguo oria rakura oria thikwira no uguo vision yaku ithiaga igikate ikiuraga koguo ugakora yambiriria gutiri undu ungi no gweterera imachue wega coke tuthie twike surgery turute cataract na kaingi 90% cataract ni yukaga na ukuru no ugie cataract ni undu wa thina wa shukari na pressure no yuke tene okorwo wina thina wa shukari na pressure na ringi ni yukaga kaingi nginya mundu aringwo ni ritho tuge uthie mundu accident-ini aringirwo ni kindu ta kimuti ya kana nginya traffic accident-ini akiringwo muno ritho riu lens yo ni thiaga igacenjia gatuika white ona within 1 week. Koguo ni twiraga andu aingi ukorwo urari in any accident onoko ni kuringwo ni mundu kana ni kugwa nginya ritho riu rigatuniha ni turoraga muno after
after 2 weeks rĩngĩ yes nĩ gũthiĩ mũthenya ũcio watigio but nĩ endaga ũgacoka rĩngĩ baada ya wiki 2 nĩguo tũkarora kana lens ĩyo nĩ yagĩa kĩĩ cataract. Koguo lens nĩ twarĩtie ũhoro wayo kuma hau Julie lens. Lens ithondeka no irutwo. Nĩ irutagwo nĩyo cataract surgery kana lens wash out. Ugekire ĩngĩ kana mũgeka an artificial lens. Okay. Gakorwo ge very clear na ũngĩkaigĩra ndũngĩkona. Oh, ni lens ici nyonaga hiki magĩkĩra atĩ cio thaka atĩ mũndũ akahana gata kana icio nĩ ndũ. Iyo nĩ contact lens iyo ĩkĩragwo kone-inĩ. Kone-inĩ. Ĩkĩragwo nĩ surgeon. Tarĩu cataract surgery. Koguo twĩkaga hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩka cataract surgery. Right. Koguo ĩkĩragwo inside. Koguo no mũhaka ũmĩka incision ũtingie layers ici cia igũrũ. Hihi mũndũ oyagwo lead ĩno ũrorete thĩ ũguo ũkatinia handũ hau ũkaingĩra thĩinĩ ũkathambia ĩno lens ĩna njereri ũgekĩra lens ĩngĩ thĩinĩ. Asi. It is a ũhoro ũcio mũũthomagĩra mĩaka igana. Tũthiĩ hau hangĩ. Tũtareke ũhoro wa lens. Koguo ma lens thutha wa lens nĩ harĩ maĩ maingĩ. It's more jelly. Ikoragwo ta ũcũrũ. Na nĩkĩo ĩyo nĩyo ĩheaga ritho ũgakoragwo rĩ rĩũmũ. The turgidity of the eye. Rĩu nĩyo ĩtũmaga ritho rĩu rĩgakorwo ũrĩa rĩhana. Nĩ hatũrĩ. Haha vitreous body. This one kimaĩ gĩkĩ. Right. Kimaĩ mau kĩu gĩkoragwo kĩta ũcũrũ na nĩ gĩteithagia na kĩo gĩkoragwo kĩ very clear. Rĩu nĩ ũkoraga kuma vitreous body ũgĩthiĩ harĩa hena retina, macula, optic disc na optic nerve na choroid. Indo icio ciothe cia hau thutha ciafectagwo mũno nĩ system. Murimu wothe wĩnaguo ũnyuaga ndawa o mũthenya. Rĩrĩa ũgakuma murimu wa cukari, murimu wa pressure, murimu wa HIV, murimu wa thyroid, murimu wa depression, murimu wa kũnyuĩra ndawa o mũthenya. O mũthenya. Right. Ukirora harĩa thutha nĩ ũrona kwĩna mĩkiha mĩingĩ. Mĩkiha hau maragwo o igĩrĩ. Hau hothe haikorwo haihũrĩte mĩkiha. Haha optic disc. Mĩkiha ĩno ndĩrona gũkũ. Red probably nĩ yatarĩ. Rĩu ĩngĩ ya blue nĩ vein. Wow. Icio ciothe ona icio nĩ nini ciko cihũrĩte kũu guothe. Right. Thutha wa ritho. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkũmeria ndawa o iria ũrĩmeria umenye ndawa ĩyo no ĩrĩkinya kũ? No kũrĩa. Tondũ ĩrahithũra o mĩkiha o iria. Na nĩkĩo nginya rĩrĩa tũgũkũhe ndawa hetha ingĩ tũkwĩraga atĩrĩrĩ ndawa ĩno ndakũhe yahota gũkorwo absorbed thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩ kũrĩ ndawa cinyuagwo nĩ mwĩrĩ na kwĩna iria itahĩtũkaga haha. Right. Koguo kaingĩ nĩ wega gwathia kwĩ ndagĩtarĩ onokorwo nĩ ũrameria ndawa. Ũkamwĩraga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ meragia ndawa ici na ici. Kana ndawa ĩyo wahe nĩ kũnyuo nĩkĩ nĩ mwĩrĩ kana nĩ gũthũkania na ndawa iria ndĩrahũthĩra. Tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ wa maitho agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra ũrĩa tũgũtheria maitho maitũ na nĩ kuma Lions Hospital na kĩndũ gĩa gũkenia mũno nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ ndaigua kaũndũ kerũ atĩ ũngĩkorwo nĩ ũramenya nĩ ũkũhurũka mũndũ nĩ ehothaga maitho make magateithia mũndũ wĩna thĩna. Imagine how beautiful is that. Na nĩ magethaga na kwĩna andũ metereire ingĩ mũno. Tũgathiĩ haraya nĩgetha tũthome wega na bata wa kũrora maitho maku na ũrĩa ũngĩhona. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Urerorera Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571 account ũgekĩra Kameme. Nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Nĩ ũkoretwo ũgĩcarĩria mwana waku college ndũgathĩnĩke rĩngĩ mwandĩkithie Span Institute of Technology college ya kĩrĩu ĩrĩa ĩ mwena wa Murang'a County o hau Keno Town. Gũkũ Span Institute of Technology mwana athomithagio akaheo technological skills akoima arĩ njorua ya kothi ĩrĩa arathomera. Ũkawĩyandĩkithia rĩu January intakes irathiĩ na mbere ũthomere kothi ta business, plumbing, electrical engineering, fashion and design, catering and accommodation, hair and beauty, driving na ingĩ nyingĩ. Arutani nĩ qualified kũhetũkĩra KTTC igeranio
igeranio nĩ cia NEC macerere Keno Town hakuhĩ na Golden Palm Hotel kana ũhũre thimũ 0708 734 848. Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products. Muthenya ta wa muthe niho mundu akoragwo akiririria tukorwo na show ya mathaa meri, but unfortunately time flies so fast. Ni kerekaria keri ria gukorwo tukihonia maitho na ndagitari Jacinta kuma kuria kwa Lions, na arathi na mbere na gututhomithia uhoro wigie maitho na murimu wa maitho uyu wa gutuniha, na twakorwo twathie na ihenya nigetha tumenye ritho rikoragwo rihana atia, nigetha tuingire wiki ngwiciria you'll still have another time to come twandiririe uhoro ni njigua njia kinguha ni turaingirira tabarira iria tutauma tuingire, but it's because mundu ni igua interested. But now nigetha tutikore muno kiria giturehirio muthi turari uhoro wa murimu uyu uraumire ku murimu uyu wa gutuniha maitho no rokire no rarehirwo niki, and has it been there kana hindi urokire? Murimu uyu wetagwo maitho matune. Maitho matune tumitaga pink eye kana red eye, right? No, in medical terms tuwitaga conjunctivitis. Ukidora uguo ni urona hena part ino ya white yo wetagwo conjunctiva, niyo inyitanite na cornea. Yeah. Conjunctiva yo niri mikiha mingi muno, niri nyamu twitaga blood vessels mingi muno. Koguo kaigi irendekana ikorwo white hindi ciothe, na nikio turoga healthy eyes no makaikorwo white. Hindi riria ukugia kindu ni kuri irritants nyingi muno iria ingituma ritho riaku rikorwo red. Hari kindu kimwe he irritants ta nginya chemical ikingira maitho-ini, chemical ndiragwa nginya makeup. Alright. Ikingira maitho-ini no cause maitho makorwo red. Matunehire. Ni kuri infection ta kugia bacteria wina homa na kindu ta kiu. Ni kuri viral infection na ni kuri allergies. Na nginya ni kuri gutihio. Ino yokite itagwo viral conjunctivitis, thiambagiriria ta virus. Virus ni tuwe virus ikoragwo haha riera-ini. No ugakoraga ati riera ririkoragwo rina virus nyingi, ugakoraga ati mwiri waku riria ugukorwo immunity yaku igukorwo ithi, niguo ukoraga virus ino igikatia igukunyita. Nikio wonaga ati riri ni ndahota gukorwo ndina homa na we nduri na homa, no sneeze haha na we ugi homa. No immunity yaku igikorwo njega, ni no sneeze na we wage kunyitwo ni homa iyo. Viral infection ikoragwo guo kaigi inyitaga andu aria makoragwo mena immunity ithi. No tio uyo tu itumaga mundu anyitwo ni viral infection. Right. Ginya riria ugikorwo wina a high level of virus, nikio rona outbreak ino ya Mombasa iguru, because the viral load iguru muno kokuo na mundu ria wokire nayo tondu from the studies no ria twiritwo na our Ministry of Health kuma Mombasa mugite unite Tanzania. Koguo riria yaumire Tanzania yokire ina a lot of viral load yari iguru. This is to say toria COVID yokire. Right. Ni COVID na most viral infections ginya ria tuigwaga flu, ni kwagia gi flu gioka guo, ikoragwo mini ni do wa environment kana igakorwo yo viral load yari iguru. Na nikio korwo na mundu ucio o mundu ni aranyitwo ni thina ucio. Koguo riria gukugia outbreak turoraga maundu mau muno turoraga viral load yo ya murimu ucio, kana tukarora kana ni environment iratuma gukorwo na outbreak kana ni immunity ya andu. So na nikio wonaga tukirwa atiriri avoid crowded places, tondu kandu hena andu aingi niguo ukoraga virus iyo ni ihotaga gwikara hau na igakorwo very high. Koguo environment na congested areas ni environment njuru muno na conducive ya gutuma virus ino ingihe makiria, ithereme makiria. Koguo nikio tugaga avoid
crowded places. Arafu kundu kwina urugari mwingi ni Mombasa kwi urugari mwingi muno yeah. Ugakora virus iyo igakorwo na environment njega ya kuhota gutherema makiria na makiria right. Koguo nikio turauga atiriri uka avoid gukorwo in crowded places. Arafu kindu kiria kiratuma nigwirire virus kaingi ni kwinina ininaga mwiri waku urendekana ufight uhurane na infection ino na ithire piu kiria kiratuma thina uyu ugakorwo ni uraikara ihinda rinene ikiambiriria urambiriria na maitho matune ukona maithori ni maraitika no kaigua gwithua ungiaga kwihutia maitho kana withambe moko ivria maita maigi ndukugia infection koguo ndigo progress and within 7 days no ithire wiki koguo virus ino iroka ni mwageithania na mundu gwithuite nawe wa mugeithia ndunethamba wethua not a covid right yes is it harmful it is harmful because ya progress nirathie ika cause vision problems na nikio rona riu yakoro bacterial riu nona ni ndu akuhutahutia ukaja kugia riu matongo ukaja kuruta riu giko kingi muno nirakola riu no lead to more infection na no lead to kile witagwo uveitis koguo ika affect vision ingithi affect riu cornea no haha tu conjunctivitis ikoragwo haha ritho-ini ingitua penetrate ithi past the cornea haria tukugaga cornea no yaje gukoro problem it cause problem riu ya vision. So we are coming back to washing your hands, please. Yes, again washing your hands, don't touch your face na okoro kaigi ni roka ginya na mundu na ka flu wear your mask niguo nduka affect andu aria right yes. It take how long kuhona kuhona ni gweko depend, it will depend with the individual because if you have good immunity it is self limiting ni kwenina yenyewe na ni turerwo kaigi andu magerie marie indo cina vitamin C ta mashugwa indo cina vitamin E na indo cina vitamin A andu agikuyu mendaga ukamera ni indo icio tari wa mera matikuria tari macungwa ni mekuria ni wa magweta mere ni karoti ejithi alafu indo ta spinach ina indo ciothe ina vitamin C ina vitamin E na ina vitamin A na ndegatherukio muno ikariagwo crunchy awiko tutiendete muno guo tutigekere thubu tafadhali tugekera gatagati ikahurwo tu nikarugari kanini no ngihota kuria karoti mashungwa ni turiaga matunda maya ma citric ni matunda maria ma yellow koguo anything yellow and green waria ero nirarehe nirateithia muno immunity igoka wega na plus niteithagia kuheal na ihenya especially infections na viral infections kuga muno ndirona kwina ways to avoid spreading no washing your hands and ndirona haria did you cut aone producer gwithamba moko kwaga kuhutia maitho na maniuro na kanua na gutire gushare indo ta towels sheets na pillows na kwaga gwikira contact lenses hindi iria wina infection hindi wina infection ukero wear glasses alafu gutire gushare makeup ona tiga makeup hena indo ingi ici andu mekiraga goggles magi swim na indo ta icio anything iroka in contact with your eyes avoid gushare at all times and kiria urendekana uria turauga gwithamba moko maita maigi piu kwanza hindi yo wi murwaru withambe moko maita maigi muno na riu utari murwaru tondu uramenya muracemania na because you have told us andu mefutire kundu kunyitanite crowded places kundu gutari na riera ria kuigana wash your hands as many times a question doctor tari uguo Mombasa tukoragwo na swimming pool na andu ni maraigire no it spread through water it is na nikio ra spread makiria I had one patient ajirire aragire ni undu wa gwikira goggles magithie snorkeling ya mwitagwo snorkeling yes koguo iratigwo mai-ini yes kana ugakoraga riria ina contact na kindu taru tuge okoro wina etagwo ino ya kiria floaters nyamu icio goggles icio mekira tondu ni shareagwo places they share you find that you may not know if it was washed it being in the no kwena the inside part na the outside part and it's very tight also such things we should be more cautious okoro with your okoro na yaku kana ukamithambia we mwenyewe ukamake sure ni we wa mithambia na ushua ni njega yes koguo ena murimu uyu wena stages stage ya mbere ni your redness ithori tuniha kapio ria tuniha umuthi rucio ugakora ni raita maithori na ni uraigwa utheri ni muingi muno ungiaga kuhutahutia ithori thina ucio ni guthii ugithiraga no hindi you're highly infectious koguo hindi yo ni wega okoro wi kundu wikire twandikira andu off
kana okorwo ni mwana tukamwira mbikare mucii tondu riu athie cukuru ni spread. tondu hau niho highest infectious stage Right. nwanyita Yeah. riu yauma hau yambia riu ugiaga ukorwo immunity yaku ti njega within 3 days ithiaga iga flare up riu gakorwo bacterial maybe ni uranjirie gwithwa maitho kana iragia infection riu ukagia ina matongo riu ukorwo wina matongo gutire kindu kingi ungika mucii kiria kingiteithia ni thoru No udire. no ukire thibitari tukuhe antibiotics riu antibiotics nocio urahitaji most of the time niguo infection iyo ikatia Clear. hena gathina gaka andu aya monaga anytime maona infection magekira makahiana ni mwitagwo steroid kaingĩ nĩ tumaga delay ya kuhona especially okorwo ni bacteria ko ni tura prefer tukahea antibiotics oko discharge nyingi na gutinda ugithambia maitho niguo ku reduce ikiria kunyihanyihia iko kiu ki maitho turaregana na over the counter turaregana piu na over the counter na wauga in a stage are there other diseases kana mirimu ya maitho ira present at the same ika present the same ikoragwo ihana the same you see taru ona ni kuri nyamu ire gukwira getagwo dry eyes kogo mundu okai agakwira maitho ni matune muno no muhaka umurie history na thikũ ici nĩ turoya bado history ya Mubaba ũguo nĩ twakoria nĩ ũkoretwo Mubaba nĩ ndwa outbreak ukakimenya kuria umanite kana nĩ ũkoretwo in contact with anyone who's from Mombasa but the other thing turoria ni ukomaga wega nĩ ũkoretwo na aflu tondu ti muhaka ikorwo ino no ikorwo ginya no kaflu gagatuma maitho maku makome red no ikorwo ginya ni asthmatics ni makoragwo na allergic conjunctivitis koguo no muhaka umenye pio ti allergies ni infection ino ya viral koguo kwina indo ingi turoraga riria murwaru ucio aguka tondu riria wina allergies ni kuri indo ingi ugiaga handu wa kiria tu handu wa gukorwo wina maitho matune na maraita maithori ni withwaga muno na ni witu pimples tukaga Oni turoraga ni turi machine cia kurora koguo niguo tuhote ku differentiate between ino na ino tudokorwo ni muthemba umwe ni ukuni kindu dawa ingi makiria teria itagwo allergic conjunctivitis ni koragwo na gwithua kuingi muno koguo nona ya viral conjunctivitis no guita maithori na wikoria na maitho matune viral ni yo turi turadi nayo thaici ino ni maitho matune na guita maithori riria bacteria infection Riu ino ege wase ni tuike bacterial ni riria ukuhutia ikagia riu pass ni giko kiria kiumaga riu ni yauma stage ino ya tuika bacterial conjunctivitis koguo no mhaka iheo antibiotics na no mhaka uthie thibitari right ino ingine itagwo allergic conjunctivitis allergic conjunctivitis nayo ni thina wa ciana muno kana ona andu agima aria makoragwo mena asthma makoragwo mena eczema thina wa ngothi ma allergies ginya sinuses kaingĩ nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo allergic conjunctivitis no yo muno ni allergy na kĩndũ gĩa ku differentiate icio ciothe nĩ atĩ andũ a allergy nĩ methũaga muno koguo mũndũ oka ndikũmũria tu maitho matu nĩ hanĩkĩ nĩ kũmũria ciũria icio nĩ ũrethũa ukarora kana ni maibu kana ni maraita maithori kana ni giko riu niguo kahota kumenya ni murimu uriku mundu ucio naguo ona no mundu no oke na ritho rimwe ri red ukamuria atiriri ona korwo reci ya tokorwo wi viral ni wega ukoria kana ni aringitwo ni kindu kana ni athiite mugunda niguo kamenya ni dawa iriku kumuhe right juria atiriri ndagitari viral bacteria na allergic mecihodnagio ni dawa imwe he iria intermingulaga na he na iria itekeragwo hamwe tondu riu wahota gukora wina allergic conjunctivitis okorwo ni urahutia maitho bado no ugie bacterial infection koguo ni ramaanisha no muhaka uheo antibiotic no kiria ngukuhe hari allergic conjunctivitis ndahota kwaga gukuhe kwa bacterial conjunctivitis koguo rihe dawa ingi ikwendekana niguo no tume wagia kahoma ni unyuaga cetirizine tumetaga antihistamine koguo riria ukugia allergies ni turi nyamu tutaga antihistamine iyo ni ya guteithia mwiri waku gu fight iyo allergy koguo nona riria uguka arafu wehe dawa wahota gukorwo wehe dawa na nduna ehe dawa fully riu okorwo ni allergy waga kuheana antihistamine ndio betihona. We have some questions na ndirenda tukorwo tugicokeria andu eri kana atatu before mukite thibitari ndirona andu ingi marerorera na marauga ni ndagitari mwega na ni urathomithia wega. God bless you. Maureen Carlington aroria atiriri why is it anytime I try to watch TV riria riothe ndageria kuona TV ndionaga wega? That is the first question. Ya keri, my 12 years old akona black spot in the eye na inakaa kukua, inaweza kuwa ni nini na inaweza treatiwa aje? My 1 month kid kanatoa uchafu kwa macho, inafunga morning, akiamka shida nayo ni nini? Let's go to the first one. Ararora TV akaigua ndarona wega.
ndarona wega okorwo nĩ thĩna wa nĩ hĩndĩ wambĩrĩria kaingĩ nĩ andũ aingĩ mugaga thĩna wa kwaga kuona kũraihu ũkaga na mũciarĩre hau nĩ twaregire okay ona at any age ona wĩ 50 ona wĩ 30 no ambĩrĩrie kũgĩa thĩna wĩtagwo refractive error thĩna wa kwaga kuona haraihu koguo ũcio ingĩmwĩra atĩrĩrĩ the best thing nĩ gũka thibitarĩ tũrore ũrĩa onaga haraihu mwambe mwike practical tuke the whole test kurora kana miwani no imuteithie kana ona thina ucio ndona arauga riria arona TV yahota gukorwo ni nyamu itagwo glare iria yukaga na anything irauma na utheri ta computer thimũ na TV koguo he thina ungi witagwo dryness no athiaga guka tutingimenya ndungimuthondekera haha 1 month kid kana toa uchafu kwa macho anaifunga morning na inafungana morning akiamka iyo ikoragwo ciana nyingĩ nĩ igĩaga thĩna ũcio no kaingĩ tugaga atĩrĩrĩ mũciari mũthenya wa mbere okorwo nĩ mũthenya wa mbere ũgetha tũmaĩ tũhiũ na gĩtambaya kana cotton wool ũgaikia maitho-inĩ ũkahura maitho kuma thĩinĩ gũthiĩ na nja maitho mothe thĩna ũcio wathiĩ na mbere no mũhaka ũrehe mwana ũcio thibitarĩ tondũ yahota gũkorwo nĩ bacterial conjunctivitis koguo nĩ akwenda ndawa ko muthenya wa mbere no uthambie ikinya muthenya wa keri murehe ikorwo ni nyingi makiria murehe Margaret Jerry arori atiri ndagitari ethoga maitho muno utuku na gwakia thina ucio ugathira au ethoga gutuku no gwakia thina ugathira what might be the problem o utuku peke yake no gwakia agathira yakiri out of dryness to the whole day atida utheri-inĩ atinda maitho mahinguku o ũrĩa gũkĩraga gũkoma nĩ gũteithagia maitho magathii magethondeka igikinya kiroko githina kiu gigathira but wega piu nĩ gũka turore kana nĩ dryness yo na nĩguo tumenye kana nĩ thĩna ũngĩ 12 years old girl akona black spot in her eye nĩ Betty Karimi kaimo kawe nikajereri ikako ke beauty spot nitaka beauty spot wetaka beauty spot ndo 90% of those shitagwo nevers na itikoragwo na itithukagia maitho thina ukaga kangĩneneha makĩria na no kende karutwo kana kurora kana hena weakness ya ritho hena weakness ya tissue ya ritho koguo iyo no ndimwire oke main hospital he ndagĩtarĩ witũ wa ciana na nĩ aroraga akorora kana nĩ gathĩna kangĩenda kũrutwo kana gakũria shua gakwĩra atĩrĩrĩ nĩ kĩega no nĩ gakorwo very important kurora tondũ ndingĩmenya how deep kari tugithi generally maybe you might not kuri kiuria ndenda kuria na rigitura kingiaga a certain man na ku witu athecirwo ni mucumari agiaka agikorwo agiikara agiaga kuhona agiuka ringi akiaga kuhona ndiuka agikire uria urauga gwikira ndawa but later niriokire gitura nginya kirima it was cancerous might it be caused na no ikorwo ni mucumari ucio wakosire yes and no 90% ya I would say 50% of injuries cia maitho itilidaga to cancer yes koguo no yahota gukorwo mwiri wake wakorire na a lot of scarring nĩũndũ wa injury iyo ikilid thithori murimu ukiyethera handu handu ha kumbukira handu ha kumbukira koguo igikorwo ati mwiri wake ni formaga abnormal tissues koguo yethire area iyo hari na injury ni form abnormal tissue cancer is set koguo yahota gukorwo yes or no how do we take care of our eyes we should take care of our eyes by actually cleaning our eyes withamba maitho mau kiroko kindu gia bata ni kindu gia bata muno ni kindu gia bata muno na ni njiraga andu othe onokorwo ndui na thina wa cukari kana pressure kana kii diuroro maitho just a check up twetagira twage kuona yaga hau tandora kana ni ndirona wega karora eye pressure na ni kuri muthimu ungi witagwo glaucoma na ndaririe kwaria about it last time pressure ya maitho ni cause a lot of blindness andu ingi ni marathi makaga kuona na thina uyu nduri tita conjunctivitis ati maitho maratuniha kana makarira kana ki ukaga tu tukakwira pressure iguru na tugakwambiriria ndawa na ndawa ici twakwambiriria ndugatiga ita pressure ya mwiri koguo ni njiraga andu ndugecirie maitho maku ni mega tondu ni wonaga nginya haria ati murugamite turi thwiri ni ndirona kuraihu no ukikaigwa twina camp ici citu cia lions ni tuthiuruka Kenya ngima tugeka camps
waigua lions me handu thiurorwo nituroraga the first thing twikaga ni kurora vision toba kurora uria maitho wira wao kana ni uraruta wega na ni kwi andu ingi muno mariraga athi kuhinga ritho rimwe uguo akona haya ritionaga na mundu ucio ena miaka 50 ndari amenya ritho ritionaga riri ni rio rionaga angiamenya ati ukonda ndanoka campaign ndangiamenya koguo ikoragwo important ndungimenya ndagitari no wi ungikwira koguo okorwo ndukuhota guka main hospital guku gwitu Nairobi nginya Nyeri ni turi branch uka camp icio waigua lions me kundu na nituyuka Kenya ngima waigua camp yoyote ya maitho ndukahuthiririe we uka tondu nginya nituthimaga cukari na pressure twathie camp icio we uka urore niki andu a lions mareka urorwo maitho kurorwo maitho ni very important na nituroraga maundu ma pressure ya maitho of which ni murimu ungi naguo uratuma andu makora maitho muno ndiramenya kithungu giki ni kiri kundorio ni tabs Gary Wachira ask the doctor if astigmatism is curable. Do you can astigmatism? Yes, astigmatism. It's a type of short-sightedness, long-sighted. Ni kuri long-sightedness. Uone thina wako na kuraihu. Atarona kuraihu. Yes, ni kuri long-sightedness. Uria mundu aniarona haraihu, no ti haraihu muno, na nianogaga guthoma. Iyo ni tutaga long-sightedness. Kuone onaga kindu ki haraihu. No agithoma nianogaga na he handu atonaga. Short-sightedness ni mundu utonaga haraihu. Ndoci haha taru hari uri ni ndirakona wega. No ikinya haria murango-ini ndirona. Iyo ni short-sightedness. Kwinya mwitago astigmatism. Astigmatism andu ingi ni mari na matiui. Na nitujuga ndi wega kurorwo. Tondu astigmatism ndiuka ni urona mundu akirora kindu kirauma maritwa tari uguthi kugura handu. Nona maritwa ma red kana lights ukonaga tashina rainbow. Light ta irashera. Ni light red kana ikoro handu hamwe guo. Ukonaga light ta ina rainbows. Kana ukaroraga maritwa mu ukonaga ta ina ingi iguru. Iyo ni tutaga astigmatism. Kaingi gutiri mundu ugaga ati ndirona. No eka uguo maitho kana eka uguo kiongo nionaga. Koguo ugakoraga koni iria tugire ya mbere niyo inyitagwo ni astigmatism all the time. Koguo ugakoraga ndiri lined wega. Koguo ni ndu scratches nyingi ugakoraga arona blood. Actually ngo nugo mugaga ndrona indo blurry na ti ndiona ndirona but ndirona cie blurry. Koguo ndeka uguo da squint maitho ni ndirona ndiragethia ngona. Koguo astigmatism iyo ni honaga main thing iheagwo glasses. He glasses to heaga go correct that problem tondu ni a sign of nyamu gukwiraga refractive error. It's a vision problem. As we imagine na mathani mathira ithaa rigima ni riathira, but it was a very educative show. Tukirikiriria Patrick Short ukwenda kwira andu atia? Ndi ndagitari wa maitho miaka iyo yothe ni nyonete andu ingi ni monaga ta maitho matari very important nginya riria thina woka. No ni njugaga atiriri thie ukwi ndagitari akwire maitho ni mega. Na ndirauga o andu marathie cukuru ona ni ngoranaga na arwaru akwa aria mena ciana nini mwana nginya uria wa guciarwo ungikakorwo winaga ugika iciria mwana uyu ndarona wega ithwe hari at Lions turoraga nginya mwana wa miri na nginya nituheaga ciana nginya cia below 1 year tondu nituonaga ni turi madagitari ega muno aria maroraga thina uyu wa maitho. Na ni ngiuga ta ndagitari maitho ni ugikinya miaka yaku ya ukuru-ini ni wendaga ugakoragwo ati ti urategemea andu aku na hau ni andu mataririkanaga maitho maya ni kumenda nginya hindi yaku ya mwisho tondu ndukwenda gukorwo we niwe urateithio ni andu othe. Maitho ni kindu gia bata, ni kindu gia bata muno na tumarore na ukagiaga check up o mwaka. How do we get to see you ndagitari ni undu wa maitho? Turi branches nyingi dutaga wira na Lions Site First Eye Hospital. Main branch itu iharia Loresho Kagemi. Currently ni deha village market hau hena Mpisha. Ni turi branch igi haria town center hau bus station. Ni tuhinguriria another branch haria Southfield. Ni na ni tuhingurite haria Lions stage ya iguru ni tuhinguriria clinic hau na hau. Na ni tura plan kuhingura Kisumu town thibitari nene. Na ni tura plan kuhingura on a sides cia Isili. We are spreading our wings. Mundu wothe ungienda ku Google ungirora Lions Hospital ni ukumiona. It's everywhere. Ndagitari ndiuka ni ukugeithia mundu umwe kana turikie? Ni kugeithia andu akwa kuma my daughter and my son
na nĩ ngũgeithia andũ akwa a church kuma Life Sanctuary Mũcaga. Wonderful. May the Lord bless you, Dr. Jacinta. Nĩ thank you nĩ ũndũ wa informative program. May the Lord bless you. Na ukage kaingĩ ndũgaikare mũno. Thank you. Nĩtũgũgwĩta. Thank you mũno atumana Dr. Jacinta na nĩ wakĩigua kĩndũ kĩmwe ahunjia. Kũrĩ kĩndũ gĩtagwo harvesting of cornea. Atĩ mũndũ angĩkua wone nĩ gũkua ũrenda gũkua nĩ ũtigaga wagethwo na Lions nĩ mekaga ũguo no mũno mũno ũndũ ũyũ ndũtheremete kũrĩ Africans mũno mũno nĩ ahĩndĩ mekaga ũguo tondũ Lions yaumire kũu kwa ahĩndĩ. Koguo if you feel like mũthenya ũmwe nĩ ũkenda kana kone nĩ ũndũ wa maitho maku na nĩ wakĩhurũka no ũmethe nĩgetha magũteithĩrĩrie. Sitiyo daktari? Yes. Until Sunday, may the Lord bless you. Tafarira ni ariri na ũgima. Nĩtwagĩcokeria ũkikuma kaunti ya Nyandarua. Ngwĩraga ndũkareire na ndũkanemene na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Tugacokeria ngatho producer Jay Mushai nake mũndũ ũgĩtwo director etagwo Charles Chamo. Until Sunday, seek ye the kingdom of God and the rest shall be added unto you. Na no tũgũtonga. Bye bye. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. The Murimu Plus Learning Management System